Riboti ya ica ikuhĩ ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o ĩgiĩ ũkinyanĩria wa bajeti ĩrĩa ĩrĩga mĩeri-inĩ kenda ya mbere gũkinyĩria mweri wa gatatũ mwaka ũyũ yonanĩtie kaunti ya Nyandarua nĩyo namba ĩmwe gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri harĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene thabarĩ-inĩ cia ma MCAs na wabici ya ngavana. Nyandarua yahũthĩrire hakuhĩ mirioni 280 thabarĩ-inĩ tu kũrĩa mirioni 259 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mirioni 20.8 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩrũmĩrĩire na mirioni 277 kũrĩa mirioni 222 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mirioni 55.6 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kaunti ya Murang'a yaitĩrĩire mirioni 253 thabarĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩeri kenda kũrĩa mirioni 235 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mirioni 17.5 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Mirioni ici 17 cia thabarĩ nja wa bũrũri ciahũthĩkire nĩ maabithaa wabici-inĩ ya ngavana. Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ĩkĩonania gũtirĩ MCA wa Murang'a ũcerete nja wa bũrũri. Nayo kaunti ya Kiambu yahũthĩrire mirioni 250 thabarĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩeri kenda kũrĩa mirioni 211 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mirioni 39 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Riboti ĩno ĩkĩonania gũtirĩ abithaa ona ũmwe wabici-inĩ ya ngavana wohete thabarĩ nja wa bũrũri na mbeca iria ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri ciahũthĩkire nĩ mbunge ya kaunti. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũrũgamĩrĩri bajeti yonanĩtie mirioni 107 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mbunge ya kaunti ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩa mirioni 78. Thabarĩ cia nja wa bũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ititarĩirio. Thengia wa MCAs gũtuĩka agendi kũrĩa matarahũmũka nĩ kuoha thabarĩ cia mahinda kwa mahinda makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene arĩ marĩhi ma gũikara thĩ kamĩtĩ-inĩ cia mbunge cia kaunti. MCAs a Kiambu nĩo marĩhagwo wega makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa gũikara thĩ kũrĩa mamũkagĩra marĩhi ma 74,500 o mweri. Mĩeri-inĩ kenda thirikari ya Kiambu yahũthĩrire mirioni 58 arĩ marĩhi kũrĩ MCAs ma gũikara thĩ. MCAs a Kiambu marũmĩrĩirwo nĩ MCAs a Kirinyaga arĩa marĩhagwo 64,000 o mweri nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ. Kaunti ĩno ĩkĩhũthĩra mirioni 19 thĩinĩ wa mĩeri kenda. Nao MCAs a Murang'a mamũkagĩra 60,000 o mweri arĩ marĩhi ma gũikara thĩ. Nyandarua 53,900 o mweri na arĩa marĩhagwo thĩ mũno arĩ MCAs a Nyĩrĩ arĩa mamũkagĩra 33,000 o mweri thutha wa gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ. MCAs na maabitha angĩ wabici-inĩ cia magavana magĩcera Kenya handũ ya rũma na nja wa bũrũri hamwe na kwamũkĩra marĩhi ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa gũikara thĩ. Kaunti ciao ithiĩte na mbere kũimbaimbia mathirĩ magavana na MCAs makĩonania kwaga wendi wa kũrĩha aheani a motungata. Kaunti ya Kiambu ĩcuhĩrĩirwo nĩ thirĩ wa birioni 6.8, Nyandarua thirĩ wa birioni 1, Kirinyaga mirioni 985, Murang'a mirioni 833 na Nyĩrĩ ĩkĩoneka kwĩrutanĩria kũrĩha mathirĩ kũrĩa thirĩ wa kaunti ũrũgamĩire mirioni 106 gũkinyĩria mũico wa mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.